Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nitwaingira thiini wa gicunje gia keri haria ngũkwĩrĩire ati nĩ ngũkũrehera mũgeni muthenya wa mũthĩ mũrathime muno gũkũ thiini wa studio cia Gikuyu TV, na otaria kwĩraga tabarĩra no nĩ ya gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na igatigĩrĩra no wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro nginya ona ũigue na matitherũ atĩ rũciũ rwaku rwĩho na nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ rĩakwa nĩ ndĩracenjia ngetwo Makũmbĩ Pilot, nake mũgeni wakwa nĩ arikia kũingĩra thĩinĩ wa studio etagwo Joseph Chosen Mwangi, na nĩ cambĩki wakwa woma. Ũndũ ũcio ũgatũma ndĩmũtĩye mũno na agagĩcoka agakorwo atĩ nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ ceceni nyingĩ mũno ciĩkuo no atu itua rĩa gũcera gũkũ gwa Gikuyu TV. Ndũnjĩtĩkĩrie ndĩmũnyite ũgeni thutha ũcio tũmenyane nake, na twamenyana nake rĩ nĩ njũĩ no egũtũinĩra nyĩmbo cigana ũna. Joseph Chosen. Oh yes. Kwero ate kwa mũno mũndũ wa Ngai. Niĩ nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũkũnjerera. Thengiũ mũno. Na ngakena mũno ngĩmenya atĩ ndacererwo nĩ cambĩki wakwa. Nĩguo mũno. Wendete tabarĩra yakwa na kenda ona wĩini wakwa. Ngaigua ngenete mũno. Thengiũ mũno Mr. Makũmbĩ. Actually nĩ fan waku no harĩa tũtete twacemania hakwa haha. No tũkĩonanagira kũrĩa mĩtambo yo kinyanĩrĩra. Na ndakena nĩ gũcera mũciĩ ũyũ na nĩ ndona nĩ kũndũ kwega mũno gũkũ kwa Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gikuyu TV. Thengiũ mũno. Niĩ nĩ ndakena nĩ kũnjerera na tũtanaria kana itanakũria ciũria cigana ũna rĩ. Wenda wambe ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV, ũkĩmwĩra rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte. Thengiũ mũno. Mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩ ndakũgeithia. Aha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Chosen Mwangi, kana marĩtwa makwa official njĩtagwo Joseph Mwangi wa Njoki, na gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Murang'a County, Mathioya Sub County, kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ. Thengiũ mũno ũkĩamũkĩra tabarĩra ĩno na ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Asante sana. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Joseph. Na twambĩrĩrie harĩa kĩhumo. Waiga umĩte Kĩrĩa-inĩ. Umĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ. Nĩkuo waciarirwo hihi? Kũu nĩkuo ndaciarirwo. Actually ndaciarirwo Kĩrĩa-inĩ. Gĩtagĩtwo gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ taũni. Mwaka wa 1988. Mĩaka ta 31 ũguo mĩthiru. Nĩkuo ndaciarirwo ngĩthoma natharĩ, ngĩthoma primary. Ndamenya gũthoma kĩbaũ gĩthomo gĩakwa gĩgĩkinya hau. Ndiathire na mbere hau hangĩ no Ngai akĩrĩ o mwega. No hihi no twĩre tondũ nĩ njũĩ to ũguo rĩ, he kĩndũ gĩacũngĩrĩirie rĩngĩ ũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo tondũ no korwo nĩ ũngĩarire gũthiĩ hau mbere. Hihi ũngiuga nĩkĩ? Challenge ĩrĩa ndarĩ nayo rĩ, nĩ waigua hena rĩtwa rĩrĩa ndongerera hau mũico nĩ Njoki. Koguo no ona hena rĩtwa rĩraga hau. Koguo I'm a son of a single mother, but I'm proud of that. Na tondũ rĩngĩ mĩrerere na kĩrĩa atĩ ya maũndũ gĩthomo gĩkĩrehe thĩna na ngĩgĩtwarwo gakothi ndatwarĩtwo hau no gakĩnemo nako ngĩtigana nako ta kũringĩrĩrio ndaringĩrĩirio, but God is good. Aya no atwarwo gakothi na nĩ gakũrema. Hihi watuire itua rĩa gwĩka atĩa mũtũrĩre-inĩ tondũ no nginya mũtũrĩre ũthonge? Ndatwarwo kothi, actually ndatwarwo kothi ya makanika nĩ my grandfather. Akĩnjĩra makanika nĩ magũraga ngari mũno na anjĩra makanika magũraga ngari na njĩra ĩno, agathiĩ he ngari ĩno akaruta cuma, we ngĩ akaruta cuma, aruta cuma ta 20 rĩ, cuma icio ciothe akanyitithania agathondeka ngari. Nĩguo gũkanjĩrĩte. Rĩu ndathiĩ hau rĩ, rĩu ndianyitire kĩndũ na ũira wa ma Makũmbĩ ndaikarire hau for the whole year, na kĩrĩa ndamenyire tu no kuoha kũgũrũ. Kuoha kũgũrũ. Rĩu ndaima hau nĩ ndaumithire ngĩandĩkwo wĩra wa mũkawa, ngĩanjĩrĩria gũthambia indo, ngiuma hau ngĩandĩkwo wĩra wa mĩgũnda, shamba boy, ngĩũka ũguo. Ona harĩ kĩrabu kĩa naho haitũ ndendagia. Ngĩũka ũguo nĩrĩo mwaka wa 2007 ũguo ndacemania na Mwathani ngĩhonoka. Ũrĩa at least hau gũcenjacenjia hanini. Nĩguo. Nĩ wahonoka na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ tondũ rĩu kĩheo kĩa wĩini nĩkĩo gĩa gũtemera njĩra ya gũka gũkũ gwa Gikuyu TV. Hĩndĩ ĩyo yothe wĩ mũnini ũtarĩ mũhonoku na ũgĩcoka kũhonoka rĩ, hihi no warĩ na kaũndũ ka wĩini thĩinĩ waku? Actually ũrĩa andũ moigaga atĩ maciaragwo marĩ anini nĩ mainaga, mũtũrĩ wakwa ũkoragwo ĩvani mũno tondũ niĩ ndĩ mũnini nĩ ndiũĩ nĩ atĩa njagĩrĩirwo gwĩka. Niĩ ona kanitha ndirĩ ndaina. Actually niĩ nĩ twathiaga kanitha tondũ twathiaga Catholic na rĩngĩ tũgaithiĩ kanitha ici ingĩ, but niĩ ndiendete niĩ ũhoro wa ũini ũrĩa ndwarĩ thĩinĩ wakwa. No ndahonoka mwaka wa 2005-2006 rĩ, nĩ ndathire kanitha ũmwe kũu Kĩrĩa-inĩ wetagwo Glory of Christ. Na ndathiĩ kũu rĩ, mũthenya ũmwe nĩ twagĩaga na mĩcemanio ya fellowship ya mũciĩ, gũkĩaga mũndũ wa kũinithia praise and worship, ngĩrwo nyinithie.
Wotige ni ndirahonokire ni kwaga mundu wa kuinithia ni kwa mundu njikarite kindu ta mweri umwe kana just a month there na nwerwo inithie ni nderwo nyinithie no gutiari na andu aingi ori kindu andu atano it was just a home church ngero nyinithie praise na nginithia worship ndainithia ri mwanake wetagwo John Githambo toinuka akinje tukiuma akinjira atiriri na wewe jamaa uko na sauti nzuri sana tageria horo wa gwikira thauti yo yaku me I didn't take him serious no kuma hau ni adindikira muno na akianjiria kugucagia tugathiaga practice cia praise and worship ngeinaga andu makamenya no nyine na ngugithio uguo koguo nita kuga atiriri kainga guthondekagira njira ona utoi kana undu tocio no uhanike ni ndioi kana ni undu reke njue uhoro wakwa wa kuina na kumenya no nyine wokire actually ndahonoka na ona ritendi biti guthie ngwatano ni ndiamenyaga ni ona nginya rwimbo rukiinwo redio ni ndia kona interest icio ni ona ndene na radio na no ambiriria riu kuinithia kanitha ucio no guthie na mbere ndihotire gukorwo ndakinya kuinithia praise team ndakinithagia ku fellowship no ndakinya uguo ni hari kanitha ungi wacokirio giguka kiria inyu ukihingurwo ucio takire na andu aingi na ndathie ku muthenya umwe ngikora muhunjia akihunjia ndakora muhunjia akihunjia ngira my brother tuigire ku my brother niwe kuhura keyboard aingira ku ri my brother akinyita keyboard na ningiringa kigoco kumania na hau nirio ndakire kiri ungiuga na ngano nyandike nyimbo ciakwa nirio ndandikire ngiambirie ru kwandika nyimbo ciakwa 2007 hau niho ndenda thutha wa guikiria tuke no he rwimbo ndenda utuhutirie rwitagwo neneheria ritwa na utwambie tutariria atiriri ukiina rwimbo ru neneheria ritwa ri tondu ani ndi rwimbo taru nyinete rwitagwo rwitagwo kanyamu ati ni utumite menyeke no neneheria ritwa na ritwa rio kariukanirie na kanyamu aya we no nyende utwire atiriri rwaku ri ukiina neneheria ritwa ri ni undu riku wahanikite actually rwimbo rutirwo rwa mbere ni ndainite rwimbo ni he rwimbo ndainite mwaka wa 2008 toinite na my brother ona tutanakinya icio cia mbere na kiri tondu ndenda twambe tuikirie tuhutirie o ru rwimbo ruru ri ni thutha wa kung'ang'ana muno na guikara muturire-ini ri gicuthiriria andu eri mundu wina ritwa na mundu utari na ritwa ngicoka ngithoma maandiko thiini wa kiambiriria 12 kiambiriria 12 ukaga atiriri nake Ngai akiumiria Ibrahimu akimwira uma utige andu anyu uthie nginya kuria ngakuonia ningakurathima na ningagutuma ritwa riaku rimenyeke hau haika turi hakindungatira Ngai otiga gukurathima ri hari ndungiendaga atume ritwa riaku rinene na niho ndambiririe ngiino Ngai wetire Ibrahimu wakimwira ime atige andu ao no kimwirira ni ukamurathima no tume ritwa riake rimenyeke ni ndwiritie ngona ni mutugo waku andu aria othe Ngai wanatwarana nao wana marathima wana mateithia na wanatuma maritwa mao mamenyeke Ngai nenehia ritwa yani ndiraga Ngai anenehia ritwa riakwa atume ritwa riakwa rimenyeke riagwetwo ri o mundu akaigaga mundu ucio ni tumui toria we ndirakumenyete na ritwa ni tikuti ati hari kindu kune ritwa riaku makumbe pilot ni riratumire nginya gwethe na nyingi ngira ngurubu-ini yaku at least we karitwa gaku akiriga iguru ndande hoya Ngai at least agakinya iguru tondu kifungo gekere njuga atiriri mundu wina ritwa hindi ri ekwaria ri andu ni mahiuhaga kumuthikiriria ona ngikorwo maundu maria arauga ri matiri na kiguni na tondu ndenda tuikirie ri kwenda rubaro ndoroga muno na ndenda riri uhutie o handu hanini ida chorus tu nigetha tuikirie na haya chorus ni uyuga nenehia ritwa riakwa Jehova tuma ritwa riakwa rimenyekane reke haria hothe ndiri gwetagwo andu moigage ucio ni tumu Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu cia mwanya mwiroreri-ini twacokereria mitambo-ini thiini wa ikereka ria keri gicunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa keri na nũrakĩigua mũini witũ ũrĩa aratuinĩra wega na nyimbo ena nyingĩ na nĩegũtũinangĩra na rũgano akĩrĩ naruo rũratũma andũ aingĩ maigue kũũmĩrĩria na maigue kwenda Ngai mũno
nĩ tondũ we no wĩtange na maũndũ maingĩ mũno no he karaini karĩa Ngai akũbangĩire kĩrathimo gĩaku na nĩndĩrakenio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Joseph Chuzen nĩ tondũ ena wĩira mwega mũno ndĩrenda kũmũhe kanya gaka tũigue harĩa wĩini wake rĩu wambĩrĩria kana harĩa atungira rwĩmbo rwa mbere na athiĩ studio mũndũ gwĩtwo Joseph harĩa rĩu ũkwendaga gũtwĩra nĩho ndĩrenda tũke ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ hau waigua atĩ nĩwambĩrĩria gũtunga rĩu nĩ ũgũtunga nyĩmbo ciaku na nĩ ũgũthiĩ studio mwaka ũcio wa 2007 he kũndũ ndarutaga wĩra ona kũu gwitũ na rĩmwe ndĩ mũgũnda ũguo ngĩtuĩra ng'ombe na ngĩkama rĩ ngaigua hena nyĩmbo ndĩraina na ndiramenya nĩ ciao na nĩrĩo ngiona anga thĩinĩ wakwa ndĩna kĩheo ngĩandĩka rwĩmbo rwa mbere my brother etagwo Peter Kirori no ti Kirori kĩa Kirori nake akoretwo ka gũkũ Nairobi he kũndũ arutaga wĩra Isiri nake arĩ na nyĩmbo ngĩmwĩra koguo tũtukanĩre nyĩmbo ici tũine twĩha no tondũ tũtiarĩ na mbeca nyingĩ mũno cia gũthiĩ studio hainga studio karĩ gwitũ gĩcagi tũkĩrĩha 2,000 rĩu ndiahutĩkaga rwĩmbo rũu rwĩtagwo arahũka tweraga Jehova arahũke na ciothe citũ ihurunjũke no rĩu nĩ tondũ wa mathĩna ma kwambĩrĩria rĩ gũtirĩ mũndũ warũmenyire no ithuĩ twarũkĩmenyire no ũcio nĩ wagĩtũkenirie andũ nginya mwathiaga mũkaringĩrĩria andũ mũmainĩre andũ nĩ marũthikagĩrĩria no kũringana rĩu na ũrĩa rwagĩthakĩtwo na ũrĩa rwahũrĩtwo rĩ ngwĩciria 2,000 na nĩ nyĩmbo 8 video na yale aga 3,000 3,000 mukĩrĩkia album 3,000 tukĩrĩkia album nyĩmbo 8 koguo rũtiathire ũrĩa rũtiathire handũ rĩu kuma hau rĩ tũgĩ 209 nĩrĩo ndacokire studio ndĩmwĩka ndokokire gũkũ Nairobi ngĩũrĩrĩria ngĩina rwĩmbo rwetagwo Jehova nĩ mwega 209 Jehova nĩ mwega na rũrũ rwathiaga atĩa Jehova nĩ mwega rwathiaga atĩrĩrĩ we Jehova nĩwe niĩ ndĩrahĩire ndũkareke njonoke nĩwe mwĩgitio wakwa nĩ ũndũ wa ũthingu waku ndahoya ũndekere nyinamĩrĩria gũtũ ndeithũre onarua good na harĩ na rwĩmbo rũngĩ rwetagwo Ngai wa irĩko nĩ 2009 hihi ũgũcoka wĩikare ihinda rĩigana atĩa rĩu 2009 makũmbĩ reke ngwĩre nĩ ndokire na expectation igũrũ mũno tondũ nĩwona ndoka ndainĩra Nairobi na Nairobi nĩ ndakĩiguaga mũndũ akĩinĩra Nairobi nĩ atongaga na ihenya mũno rĩu 2009 nĩ ngĩgĩũka ngĩkĩina na ngĩkĩũka ngĩhũrithia CD tondũ indo ndakĩna tũbeca ndarutaga wĩra handũ nduka-inĩ ndakĩhotete gũsĩba na rĩho kĩndũ 5,000 ndasĩvĩte mbeca njega tondũ ndahũrire album na ngĩhũra video na ngĩruta maratathi na ngĩũka na CD ndĩcinyitĩte ũguo rĩu nĩgetha andũ mangũrĩre ndonge but to my surprise ndiahotire kũhota gũkinyanĩria merirĩria mau na ngĩigua ndakua ngoro mũno nginya imwe na nĩ ndaciteire imwe nĩ ndaciteire nyamũ icio na ngĩkira from 2009 nĩ hĩndĩ ndĩraririe koguo nĩ wakinya handũ wona merirĩria ma ngoro yaku matinakinyanĩra mbeca ciothe iria ũracĩvĩte warĩ nduka-inĩ warutaga wĩra nduka-inĩ ndarĩ na kagombe ndarĩ nako mũciĩ ndarĩithĩtie rĩu ngĩkendia thiĩ Ngai-inĩ ũgĩkendia rĩu ũgĩturanĩra irio ũgũcĩvĩte na cia kagombe na rĩu CD nĩ cici wakua andũ matiragũra actually andũ nĩ bane mũno ndathiaga ngenderia mũndũ gwitũ akaheana itũra igima makaruona ngĩthiĩ kwenderia ũcio ũngĩ rĩ ndirakĩrũgũrire ndĩronire twarĩ angĩ na rĩmwe nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndathire handũ hetagwo mũkũrũ-inĩ za wa neighboring Nyeri County niĩ ndiakuaga redio tondũ ndagĩtigagĩra kanjũ handũ hamwe ngĩkora mũtumia ũmwe thoko-inĩ akĩnjĩra we mwanake nyĩmbo ici nĩ ciaku akĩnjĩra taina rũrũ ndakũinĩra Jehova nĩ mwega ngĩina akĩnjĩra ina namba 6 ngĩina akĩnjĩra ina namba 7 ngĩina akĩnjũria mwanake wĩna rwĩmbo rwega mũno no rĩu rĩ ũkaga rĩ narĩ agũkĩinithia nyĩmbo cio rĩu nĩ tatuĩke I was very much disappointed ngĩigua ona ti itherũ anga ũndũ ũyũ rĩ thĩinĩ wakwa kũiranga nĩ kĩo kĩene ndoire rĩu nĩ wamba gũtithia nĩkĩ gĩatũma rĩu igue nĩ ũgũcoka wĩini-inĩ rĩu ngĩgĩikara 2009 2010 2011 2013 2014 Ngai akĩndirikana akĩhe mũtumia mũtumia wakwa kĩnjĩra na hĩndĩ wainaga mũndũ ũyũ harĩ kĩ gwathire na mbere ngĩmwĩra maũndũ mau ngĩenda
twendete tumenane maundu megirini kugwetera no ngaturagira riu ni ndinyona ta muhice maikarire wega no mwaka wa 2009 ri ngithie na barabara uguo ri ni ndaiguire thiini wakwa ngenjeria kuina nenehia ritwa riakwa Jehova tuma riakwa ritwa waiga 2009 kana 2019 sorry 2019 mwaka uyu January riboro ndarutungire January mweri 17 ni ndikara nginya muthenya ndiroka ndiraru record August na ndiraruta video ndiguite riu ndi mundu renda kunenererio ritwa na riu ndingigwagwa thank you muno ni rugano rwega muno na kwi mundu ragerera maundu ta mau wagereire no ndonaga wa kwira ndona mundu wa gushare nake tateithie mundu ucio kwa ndagika imwe kindu kiria ngenda kwira mundu ucio ri he kindu gitagwo kwiyumiriria Bible yuga hindira Daudi acokire agikora andu ao ni matahirwo na andu makenda kumuhura ri Bible yuga and David strengthened himself in the Lord andu aria angi no age mundu wa gukumiriria no ungikorwo wina uhoti ucio wa kwamba kwihe hinya ri ona andu aria angi matingikuraga ngoro koguo undu uria wothe ureka ri tamba wiyumiririe we mwenyewe mbere ya tukite tukumiririe ri reke comfort yaku ikorwo niyo number 1 niguo thank you muno mundu gwitwo Joseph Chosen na ndi turenda guthathaũrĩrwo wita Joseph Chosen niki rita rĩa mbere ri ritwa ndeitaga rwĩmbo rwa mbere rũa arahuka ri ndeitaga Munanu riu nirio ritwa riakwa original tondu mwaki-ini ukiti nikiria guketagwo Munanu no riu ri andu kuria moyaga ritwa ri matiathomaga Munanu mathomaga Munanu mundu munanu kuhana atia na Biblia yuga there is power in name ritwa ni riri hinya ngiona ritwa riri kurikana ore ndathititwo Munanu ni ngunana ngita I am chosen of the Lord ndimuthure ni Ngai ni nyamuritwo ni kiondo ire ritwa riu chosen ni ria Munanu ngirirega kira riri nirakeria muno mundu gwitwo Joseph Chosen ni tondu wa rugano rwaku na ni rurathie wega muno Ngai wa ireko ni ruo rwimbo ruria ndenda ukorwo gituhutiria nigetha tukorwo tugiikeria naruo koguo ndenda uhutie rwimbo ru Ngai wa ireko na tuthie buriki haya rwimbo ru ruinagwo atiriri ndanage na ireko na aratakwa shikaga kuhinga Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gatho cia mwanya mwiroreri twacokereria mitambo-ini nie na mugeni wakwa Joseph Chosen na akigwo ria ratoinira nyimbo njega nyimbo cia kirathimo na wira wake no uteithia andu aingi muno mundu wanakua ngoro ona to wini-ini ona wendia-ini wa nyanya na mboga na ki kwi mundu thia akara mboga ciake akona ni cia hoha na itiragurwo agacihurunja bara na akarikia na uhoro ucio na riu akaona riu no aninire stress na njohi kwina andu aingi a muthemba ta ucio mana teaniria wira ni tondu ni makua ngoro no ni atiri ni kuri Ngai wa ihinda ringi na Ngai wa ihinda ringi niwe ukiire mundu gwitwo Joseph Chosen na agacoka akarurumukia wini wake keri na agoka na nditi nene muno na agoka na nyimbo cia kirathimo na tondu ni egutucereire muthenya wa umuthi na haha ri ndenda kumuhe kanya gaka akorwo akiaria nawe we wendete nyimbo ciake we cambiki wa mwenda muthenya wa umuthi nigetha akorwo agikwariria otugo ndiraiga mundu gwitwo Joseph Chosen eroreria aya maratwirorera ri akumarira wambirie kuina ri ni kuri mundu umwe kaneri ona rwimbo ru rwa mbere uraiga ati rutiamenyekire ri ndingiago mundu rwahutirie handu we no age kuririkana no ni kuri mundu rwahutirie handu woka uria wokire ukiinaga ri nyimbo ciaku ni ciukite ikihutagia andu na riu ningi waina ruru rweru January ri nginya hau tukinyete ri ni koretwo ikihutia andu ni koretwo ngiruthaka guku na andu makarwenda muno na andu acio makoretwo makienda wini waku ri na andu aria makumenya umuthi kuhitukira mitambo ino ya Gikuyu TV ndenda tu gukuhe ndagika imwe tu maririe we thengio muno wa mbere Kenya mbe gucokerie ngatho ni tondu aria ndakurehire rwimbo ni wetikirie guthakira na wetikira kunjita guku Ngai witu arokurathima muno wa keri ni gucokeria mutumia wakwa ngatho muno ni tondu wa kunyitirira na kunjokia ringi thiini wa wini etagwo Priska na kana gaitu getagwo Precious wa keri ni gucokeria my bishop uria ndungatagira kuria kanitha-ini wa Jesus Reconciliation Ministry kiria-ini etagwo Bishop Kennedy Ndegwa na ashirika othe a kanitha wa Jeremy thengio tondu ria ndainire ni nyuĩ mwari a mbere kunyitirira aciangi
nĩ andũ arĩa mendete ũindi wakwa cambĩki we wa Gĩkũyũ wĩtagia nyĩmbo ciakwa Ngai witũ arokũrathima mũno na angĩkorwo no wende nyĩmbo icio ciakwa nyĩmbo ciakwa cionekaga YouTube thiĩ ũhihinye Joseph Chosen Mwangi nĩ ũgũkora nyĩmbo ciakwa kũu ũraiki ũsubscribe na ũshare ndikaningia mahisikiza ya nenehia rĩu rĩ sikiza ndũkũmahe ũgwĩka atĩrĩrĩ ũkũmahe namba ya thimũ mũndũ akũhũrĩra rĩ ũkamũtarĩria wega ũrĩa gwĩkĩra sikiza. Thank you. Namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ũngĩnyita nayo nĩ 0716 105 827 0716 105 827. God bless you. Amen. Thank you muno mundu ogwitwo Joseph Chosen. Nigetha ngurekererie na ni no nyende gũkwĩra ati Ngai nĩ andeithĩtie muno na ngagĩkorwo wĩini-inĩ mĩaka 20. Wow. Mĩaka 20 ngĩrutwo harĩ yakwa rĩ ndagĩcoka mĩaka 10 ndacoka mwana na nĩguo na Ngai nĩ akũhumbĩte riri ũrakĩoneka ũrĩ mwanake. Ngai nĩ mwega muno. Thank you. Wow, 20 years. Nĩ nyendete Ngai wakwa muno. Thank you. Ngai waku nĩ Ngai. Nĩ nyendete Ngai wakwa muno gũkĩra maũndũ mangĩ. Ngai ũrĩa acokirie Sara kairĩtu. Bible yuga Muthamaki Abimeleku akimwĩrirĩria kuo Sara arĩ kairĩtu na arĩ na mĩaka 75 agĩcoketie mwanake Ngai ũcio nĩ tũkwenda rĩu ndĩrakũngũĩra mĩaka 20 ya wĩini wakwa na nĩ November mweri 24 November na nĩ kũrĩa Blue Springs Hotel Arena no haha rĩu koguo mũthenya ũcio rĩ Ngai tondũ nĩ njũĩ nĩ agũgũteithia nĩguo ngĩhota ũke rĩ nĩ ngakena tingĩhota njoke tondũ wĩ mũrata wakwa na tũteithanĩtie njikira hau no nginya ngoka twĩre andũ Ngai amaneneherie rĩtwa na tũmere nĩ Ngai wa irĩko na Ngai nĩ akũmarathima nawe rĩtwa rĩaku rĩronene happy. Amen. Thank you muno niĩ ndakena tondũ woguo wetĩkĩra kũnjerera wacoka kũrĩa kĩrĩa-inĩ ũtũgeithanĩrie nĩguo nĩ kũu mũrata waku mũno wĩtagwa PJ tũkorwo nake kũu PJ wa Mbugu tũkorwo nake kũu mananjĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ arĩ mũrwaru agĩkoma kĩrĩa-inĩ anjĩrire nĩwe watũmire mamenye tabarĩra ya gũkenga kũu thibitarĩ actually ako ya group admin na mũthenya wa mũthĩ atĩ thibitarĩ ĩyo gũtirĩ mũthenya materoragĩra ndakwĩra akũ thibitarĩ kwahanaga ũũ nĩ mũthuri mũrathime mũno mũno nĩ mũrika wakwa ndimũtengũraga. Thank you muno ona acio nĩ njũĩ nĩ agoka event yakwa November 24 kũrĩa Blue Spring nĩ ndakena mũno na kanya kangĩ kangĩoneka no ngwĩte kana no ũnjĩre nĩ ũrenda gũcera nĩguo niĩ na ikũndũ gũkũ tondũ ndona nĩ kwega rĩ gũcera ndikagũcera. Thank you muno Ngai wa moya kũrathime ũgeithanie kũrĩa gwitũ Mũrang'a. Thank you muno niĩ gwitũ ndikinyaga na kũu no nyumagĩra Kaharati Maragwa. Thank you na Ngai akũrathime no menye ndĩrarĩkĩrĩria haha njoke ngũtige ũgĩtũhinge na rwĩmbo rwĩtagwo ũmĩrĩru actually rwĩmbo rũu ndekire ũguo nĩ ngĩhoya rĩmwe nĩ nyendete kũmatha Ngai mũno kiugo kĩa Ngai gĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa The Letters of John Bible yuga this is the confidence that I have that when I ask him he giveth me atĩ ũũ nĩguo ũmĩrĩru ũrĩa ndĩnaguo hĩndĩ ĩrĩa ndamũhoya kana ndamwĩta nĩ anjiguaga nĩho ndandĩkire rwĩmbo rũu nĩruo gũtũhingĩra naruo mwĩroreri tũgakena na tũgacokia ngatho nĩ tondũ waguo wetĩkĩra gũtwĩrorera na niĩ ndirĩ handũ thiĩte nĩ tondũ nĩ ngũkũrehera gĩcunjĩ gĩa gatatũ no mũndũ ũgwĩtwo Joseph Chosen nĩ ngũmũrekereria nĩgetha acoke kũrĩa Mũrang'a na egũtiga atũinĩra rwĩmbo rũu rwĩtagwo ũmĩrĩru nĩgetha tũikĩrie naruo nĩgetha niĩ njokererie haha gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ. Karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Joseph Chosen ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu ũmĩrĩru. Ũyũ nĩguo ũmĩrĩru ũrĩa niĩ naguo atĩrĩrĩa ngũmũhoya we nĩ akĩnji. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.